Ici no imwe cia mbica iria cikoretwo ikĩhanĩka thikũ 2 ũguo thiru kũrĩa thukuru wa University of Nairobi. Nĩ ũkuona ũrĩa maracinire hostels, nĩ ũkuona hau ũrĩa macinĩte nginya cafeteria o ĩrĩa o enyewe mathiaga kũrĩra na magakorwo magĩka mawagagu mangĩ maingĩ mũno mũno mũno. Na ikĩo ndĩrenda gũkũria kĩũria, Margaret, mwana agĩgakinya haha ha gũtuĩka atĩ nĩ oya kĩbiriti, nĩ amundia, nĩ athũkia, nĩ eka maũndũ marĩa mangĩ, kĩmeciria mũndũ ũyũ akoragwo akinyĩte ha? Tondũ wĩnao o mũthenya o mũthenya thukuru, kĩmeciria mũndũ ta ũyũ akoragwo akinyĩte ha agĩgeciria gũthũkangia ũũ? Thank you, Mike. One, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ciana icio ta ũrĩa tugire hau kabere rĩ, ti andũ mena reasoning ya niĩ nawe, nĩ ciana nini. Number two, ciana ici tugire nĩ iria cioka ciumĩte from regime ya gũcina na maũndũ maingĩ. Acoka akinya kũu akora mob psychology. Ta rĩu tũvideo tũrĩa tũronaga rĩ, ũcio ũrakururĩtie ndĩ kana nĩ mattress kana nĩ mũrĩngĩti kana nĩ pillow ũraingĩraga, nĩ hĩa arahũragĩrwo nĩ arĩa angĩ, ũngĩraiguire nĩ kũmugĩrĩria maramugagĩrĩria. Actually arĩ hero. Ah, nĩ hero yao, by the way. Akĩkambata nginya stairs icio rĩ, araugĩrĩirio kugĩrĩrio, koguo ũcio onakorwo nĩ ararĩ na chance ya kwambata third floor rĩ, ĩnĩ ũrĩa akĩonirio nĩ areka ũndũ mwega rĩ, angĩrathire ambatĩte rĩngĩ mwaki ũcio mũkore kũrĩa igũrũ, aremwo we mwenyewe nĩ gũikũrũka. Hena mob psychology. Number two, ciana ici cia university rĩ, kwĩna frustrations nyingĩ mũno mũno mũno, na sometimes nĩ twendaga kuga atĩ igeranio nĩ itũmaga mwana akorwo ena anxiety, but the truth of the matter nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana wĩ university ũtoĩ atĩ week 12 na week 13 na week 14 igeranio no cigoka. No students a university makoragwo me busy being busy maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ona rĩrĩa warĩ mũrutwo, igeranio ciakuhĩrĩria rĩ, nĩguo mũndũ arealizaga atĩrĩ, haiya, semester nĩ gũthira ĩreka atĩa, ĩrathira, na ndirĩ ndĩrathoma nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo time management. Nĩ maremagwo nĩ kwĩbanga tondũ maica nĩmo makoragwo me priority number one. Maũndũ maya mangĩ ma gĩthomo rĩ, magũkorwo me secondary number two. No kũrĩ frustrations menacio. Ta rĩu system ĩyo tũraria rĩ, kuma rĩrĩa university ciatigire atĩ kũhe students irio iria ciakoragwo ci part of the school fees rĩ, hau niho mathĩna macio mamwe, Mike, manjĩrĩirie. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ, university admission yakoragwo ĩpengĩtwo na bed capacity, koguo nĩ kwamenyekaga gũtirĩ mũrutwo ũroka university ĩyo, one, ũtarĩ na gwa gũkoma, number two, ũtarĩ na irio, na irio icio nĩ kuma breakfast nginya lunch nginya dinner. Koguo mwana ũcio ona angĩakorirwo atarĩ pocket money, nĩ agũ survive tondũ ena ha gũkoma na ena ha kũrĩa. Maybe it is time thirikari yanjirie gwĩciria rĩngĩ atĩrĩrĩ, school fees ĩno rĩ, no mafacte ciana icio gũkorwo ciĩna irio, tondũ ona acio mathĩna macio arauga rĩ, makoragwo magĩetha irio. That is number one. Na ta rĩu kũrĩa ngoragwo Technical University, public universities ciothe, number one, mũrutwo wothe ũkire na placement board etwo university ĩrĩa etirwo kũrĩa guothe kũraihu, Kenya ũrĩa handũ ũgũka harũmu. university ĩyo gwĩka kosi ĩyo nĩ ũrĩa ũtarĩ na alternative, tondũ mũciari ũrĩa wĩna alternative, mwana ũrĩa akũhe alternative nĩ mũciari wake. Angĩtũmwo, let's say, Masai Mara kana Garissa University kwa mũhano, Mwacenjie. Na ti kuga universities icio nĩ njũru rĩ, na niĩ Margaret ndĩna ũhoti wa kũruta mwana ũcio ndĩmũtware JKUAT ageke architecture ĩyo kana ageke course ĩyo kũu rĩ, ndutaga mwana ũcio ndathiaga kũu, ngamũtwara JKUAT agathiĩ module 2 parallel program. No ũrĩa umire mũciĩ ũtarĩ na alternative ndarĩ na choice, egwĩkora university ĩyo. Number two, university accommodation, hostel, majority ya ciana iria ikoragwo hostel ĩyo nĩ category igĩrĩ. One, mwana ũrĩa umĩte kũraihu mũno mũno, and number two, mwana ũrĩa umĩte mũciĩ ũtarĩ na hinya, aciari matarĩ na hinya. Ĩyo na nĩyo ĩkoragwo ĩ criteria ya kũhe ciana icio accommodation. Koguo aya angĩ maumĩte hakuhĩ, aciari aingĩ matirekaga ciana ciao cikome university hostels. No advocate. Ũkoraga akĩinũka hwainĩ, aumire mũciĩ rũcinĩ na acoka hwainĩ. That means mwana ũcio arĩire breakfast mũciĩ na arĩcoka kũrĩa supper na akome o kuo. Mũciĩ na akome o kuo. Koguo kĩrĩa arĩkorwo agĩetha mũthenya rĩ, nĩ gacai na kĩ Na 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 karanji. Karanji. Na karanji kau rĩ, gũkũ depend kana rĩrĩ ena irathi around that time. Tondũ no arĩe nginya mũciĩ. Tondũ angĩkorwo kĩrathi rĩngĩ nĩ gĩa thaa 8 rĩ, rĩngĩ mwana ũcio egũka arĩte, kana kĩrathi gĩthire thaa 6 rĩ, mwana ũcio ndarenda Egũthiĩ kũrĩa gũikara mũciĩ. kũu, nĩ ekũinũka athiĩ akarĩe kĩ, akarĩe mũciĩ. No korwo ndekũrĩa icio ci cafeteria rĩ, agũthiĩ gwetha tũirio na kũu nja. Nĩ kũrĩa marĩ, nĩ kũrĩ kũrĩa mekaga atĩa, mathiaga. Tũngĩciria rĩu ũmũthĩ ũhoro wa mũrutwo ũcio, we need to be very careful. Na nĩho ateti na no ririkane double intake ĩgĩũka rĩ, na tũgĩtiga gwĩka admission pegged na bed occupancy rĩ, yarĩ move ya politic, yarĩ very political, na nĩ yateithirie tondũ nĩ yakĩheire ciana nyingĩ mũno opportunity. Opportunity. Ũrĩa move ĩyo ĩtekire rĩ, nĩ kuongerera hostels capacity. Ciana igakoma nja. Ciana rĩu tũgakora ciana ona ndũramenya kũrĩa Mwana ciana akomaga. ikomaga. Number two, nĩ njũragia mũciari atĩrĩrĩ, mwana ũcio watũtũmĩra wa 18 years university rĩ, intake twakorwo na arutwo 3500 intake ĩmwe ya mĩĩrĩ, oka akora ciana ingĩ 6000 rĩ, kuma Kenya yothe. Kuma Kenya yothe rĩ, we ndĩritũ mwana ũcio waku warehe technical university rĩ, nĩ ũmũ-prepare-ĩte? Nĩ ũmenyaga kũrĩa akomaga. Maica macio rĩu tondũ ndarĩ na uniform, tũtimũmenye River Road rĩ, ĩuge ĩrĩa nĩ uniform ya Starehe kana yaku kana yaku. Mwana ũcio rĩ, nĩ wamũ prepare aume mũciĩ Kakamega kana ume Ndia kana ume kũrĩa auma Tana oke technical university? Mwana ũcio ndarĩ ikara nja wa mũciĩ, tondũ aumaga mũciĩ agathiĩ boarding school. Akoma agakora boarding school, mawatho na amanĩnjĩtwo, akamanĩnjwo, kwĩ watho, akamanĩnjwo. Kwĩ rũthingo rwĩho. Ĩ, na amanĩnjĩtwo na ndarĩ ehota kwĩ-manage mwana ũcio. No all of a sudden nĩ ahaicio bathi ya hwainĩ, akinya haha hetagwo atĩa? Macago. Macago rũcinĩ, ona erirwo ona wakinya Nairobi rĩ, wahũgũra ũguo rĩ, nyũmba ĩno ũrĩona ĩhana ũũ KICC rĩ, ĩyo nĩyo center ya Nairobi. By the way, Nĩguo nĩguo University ya Nairobi meragwo. kũrĩa ĩrĩ. Rĩu wanjĩrĩrie gwetha technical university kuma kĩ, kuma hau, na nĩwe wamũrehe. Ndarĩ erugĩra, ndarĩ athiĩ thoko kũgũra kĩndũ, ndarĩ na negotiation skills, ndarĩ na time management skills. Mwana ũcio ndarĩ athiĩ nduka akegũrĩra nguo, kana agathiĩ kwa mũtumba akaurugania nguo akegũrĩra. But all of a sudden gwakinya May 2020, nĩ ena marũa ma admission nĩ oka technical university. Ngũria mũciari atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ prepared? Mwana ũcio nĩ mũgima enough? Rũgama o hau atĩrĩrĩ, wa ngoto. Yes. Ciana ici, tondũ rĩu tau kwĩna cia Starehe, kwĩna cia Mang'o, wĩra wanyu ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩno mwĩ chaplain na mĩaka ĩno ĩna rĩ, mũciari ndanatwarana na mwana aharĩrĩke gũgagĩthiĩ university? Tondũ twerwo nĩ Solomon double intake, nĩ ũĩ mwana waku ahĩtũka kana o kũrĩa rĩ arĩkia nĩ abatiĩ gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire thĩinĩ wa system itũ ya gĩthomo kũharĩrio nĩguo maharĩrie ciana ici citũ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũcio ũngĩ? Well, kiugo kĩu wagweta kũharĩrio, na noguo ndagĩtarĩ ekugaga, society itũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very poor in transition management, ũhoro wa kuma haha wathiĩ haha hangĩ no waharĩrio ũgĩthiĩ hau. Mũthamaki akĩhĩtũkio na andũ, akĩhĩtithio na nduma. Ĩĩ. Nĩ ũmũthĩ na nĩ nduma. Transition management, mwana nĩ uma primary school nĩ athiĩ high Nĩ athiĩ school, form one. A totally different environment. Nĩ aharĩrio? Mwana nĩ uma form 4 athiĩ first year thĩinĩ wa university, nĩ aharĩrio? Mũciari ta individual nĩ ũkwĩra mwana waku no athiĩ kũu nĩ gũkora kũhana ũna, gwĩthiaga ũna, no kũrĩ matekaga ũguo. No society nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na kaũndũ twambaga gwĩka mwana atanauma haha atonye harĩa hangĩ. Managing the transition, tondũ andũ aingĩ makoragwo na matonya thĩinĩ wa university rĩ, ona kĩndũ kĩrĩa mambaga kũdeal nakĩo nĩ culture shock. O toguo ũraigua atĩ mwana ũcio atũrĩte aroretwo arĩ primary rĩ, akĩrorwo mũno nĩ aciari, ona agĩthiĩ kanitha, mathiaga kanitha na aciari na magacoka mũciĩ. Athiĩ mbere kana athiĩ thutha, no arĩ o haha. Arĩ o haha. Mathiĩ me secondary rĩ, o ũguo no ũguo agĩthiĩ kanitha, nyina nĩ aramuona, na agĩcoka no aramweka atĩa hĩndĩ ya holiday. No nĩ athiĩ akora university kũndũ kwĩna absolute freedom. Maũndũ Gũtirĩ marĩa mũndũ ũgakũria anerirĩria. Kana nĩ ũthire kĩrathi kana ndũnathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũgakũria kana nĩ ũrĩire kana ndũrĩte. High school rĩ, Kwĩ ngengere. Kũrĩ ngengere, na makinya metha-inĩ matanarĩa makamba gwĩkwo roll call, nũ ũtarĩ haha thĩinĩ wa haha wa metha, nĩgetha twambe tũmenye nũ ũtarĩ kuo. No Arĩa marũgamĩrĩire table ĩyo. Arĩa marũgamĩrĩire table ĩyo nĩ menda kũmenya nĩ mũrutwo ũrĩkũ ũtarĩ kĩ ũtarĩ haha. No nĩ athiĩ university, gũtirĩ mũndũ ũramũria kana nĩ arĩire, gũtirĩ mũndũ ũramũria kana nĩ akomire, kana akomire thaa cigana, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya kana arĩ kuo kana ndarĩ kuo. Ona cubemate ũrĩa menake rĩ, amwĩra ũmũthĩ ndigũka rĩ, sawa, nĩ ũguo nĩ wanjĩra ndigwĩka atĩa, ndũgũka, no ũcio ũgathira. Mwana ũcio ndanaharĩrio atĩ nĩ ũrathiĩ gũtonya thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩna absolute freedom, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũrora kũu. Na mũndũ ũcio akinya kũu agekora atĩ aigua ndekũrara university mũthenya ũcio, aigua egũtonya thĩinĩ wa crime na violence. Kaũndũ kamwe my friend ataratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, atĩ university nokuo kũrĩ aici arĩa arũrũ mũno, university ici. Tarĩu atĩ ici na njĩ Solomon atwĩra atĩ gũkũ kũracinagwo, imundu ici ciĩtagwo anga men in black, anga nokuo ciakomaga, anga ona ũyũ ũroragwo rĩ, nĩ arutwo arĩa maregire kũrĩkia cukuru maikaraga o kũu. Career students. Au nĩ ngũkwĩra biũ. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia atĩ kwĩ imũndũ na rĩu kwĩ imũndũ itarĩkagia cukuru. They are career students. Matũraga kũu either maigĩtwo nĩ administration kana nĩ ateti, na no atĩ mendagia ndawa. Mũthĩ nĩwona kĩmũrĩ tũkwaria maũndũ macio. Ũngĩthiĩ wĩke investigation kũu, you'll be surprised, nĩ ũgũkora mĩcinga kũu, nĩ ũgũkora ndawa cia kũrebia kũu, na gũthambia mbia, na gũkora money icio cia fake money na maũndũ mothe, game iria ciothe ciĩkagwo gũkũ tondũ Nairobi. nĩ safe haven, nĩ handũ nĩ kũndũ kwĩna mwĩgito, waganu no wĩkwo. Andũ arĩa matũraga mahũraga andũ ngeta na gũkũ Ngirogoni na kũrĩa kũngĩ rĩ, na gũkũ roundabout na gũkũ kĩanda rĩ, andũ acio othe rĩ, aingĩ nĩ student ake a university, na mateng'erio rĩ, magathiĩ makaingĩra university. We ndũngĩamba gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ mũrutwo wa university no akorwo arĩ mũici, no akorwo atĩ nĩwe ũrahũrana na ngeta, no akorwo nĩwe wĩna mĩcinga na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ tondũ o toguo ngugĩte, tũtiaharĩrĩirie ciana citũ atĩ rĩu nĩ wauma gĩkĩro gĩkĩ ũrathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Tũtigagĩra mũciari arĩ wiki amanage ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa university ta Nairobi University rĩ, nĩ rĩ nginya chaplains amwe nginya nĩ andũ we know them in moe person. Mũno gũkũ. No rĩrĩ, ũhoro wa religion ndũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa thukuru. That is an individual thing, nĩwe mwenyewe Gũtuĩkaga atĩ makoragwo me correct thĩinĩ wa system. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũtue kana nĩ ũgũthiĩ kanitha kana ndũgũthiĩ kanitha, gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Nĩ haku. Andũ aingĩ maumaga high school ona marĩ CU chairpersons, secretaries, andũ a bata mũno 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 mũno, no magĩkinya university ũkaigua mũndũ ũcio ona ndangĩenda kũmenyeka nĩ mũndũ ũĩ Ngai, ona ndangĩenda kũmenyeka ona hanini nĩ mũndũ wĩna relationship na Ngai. Koguo no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa high school rĩ, nĩ twahingĩra ciana. Nĩ waririkana kaũndũ karĩa tweranaga atĩrĩrĩ, ndegwa ĩhingĩhingĩrwo rĩ, ĩcoke mũthenya ũmwe ũmĩrekererie rĩ, kana yune. Kana yune rĩ, ndegwa ndũngĩhota kũmĩ manage, ĩtũraga ĩrĩ hingĩre, no mũthenya ũmwe No ta nĩ gacaũ. Gacaũ. Atĩ no iria. No iria. Mũthenya ũrĩa ona tugaga karũgarũkaga nginya gagatũka rwambũ. Mũthenya ũrĩa ũgakarekereria, ona ndũkahota gũka manage ona we mwenyewe, na nĩ gakuĩ na ndũkahota gũka manage. O ũguo noguo ciana citũ ihana marĩ Starehe, Alliance, Nairobi, Mang'u, kũrĩa kũngĩ mahingĩirwo, maikaraga within the fence na uniform na kĩa nene mũno ya mwarimũ na maũndũ maingĩ mũno marutagwo nĩ arutani na andũ arĩa othe marutaga wĩra hamwe nao. No mwana ũcio agacoka akerwo nĩ warĩkia kĩgeranio Dithemba, ũrauga November, kũrĩ amwe May magakorwo maingĩrĩte. May intake. May intake, kũrĩ megũkorwo maingĩrĩte Jomo already. Kenyatta maingĩraga May. Ona most universities ciĩna May intake. May intake, arĩa maraumire kĩgeranio kĩraumire Dithemba. No May mwana ũcio agakorwo university. Yani Nĩ nuthu ya mwaka. Ĩĩ, ona ti nuthu ya mwaka, mĩeri ĩyo no egũikara mũciĩ mĩeri ĩna tu. May arĩ Na university. rĩngĩ kũrwo etwo kothi ĩrĩa atarenda. Na rĩngĩ etwo kothi ĩrĩa atarenda kana kothi atoĩ ũhoro wayo. Kana ona university atarenda. Ona rĩngĩ ahota gũkorwo nĩ kothi arenda, no igua makĩũria, tũkĩmoria, "What do you want to be in future?" "Want to be a mechatronic engineer." Ndoĩ kĩu nĩ kĩ. Nĩ rĩtwa rĩmũkenagia. Nĩ rĩtwa rĩmũkenagia, those complicated things. Mechatronic engineer nĩ agĩthiĩ netwo kothi ĩyo tondũ nĩ aragĩthomire wega na ahĩtũka, no aingĩra karia raici atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩreciria gĩthimo ndeka atĩa, frustration ĩkambĩrĩria immediately. Depression. Na depression ĩkambĩrĩria immediately, magacoka makambĩrĩria into illicit relationships, tondũ for the years metereire tũ first years tũingĩre ũguo magatũtharana mena third years. Kuria. Ĩĩ. Ũguo nĩguo mũreka atĩ orientation njĩragwo university ciana ciĩragwo na mũmenye kwĩna imũndũ njũru mũno irĩũka gũkũ. Kwĩna Rĩu metagwo tondũ rĩu fresher. first year nĩ fresher nĩ cioka. Ĩĩ. Rĩu hakĩrĩ na rĩu second years. Second years na third years. Na mũno no rĩu third years matuĩka they are third years. Cio rĩu nĩ Nĩ oru. Rĩu acio nĩo Predators na nĩ kũrĩ- Acio nĩo na nĩ kũrĩ metagwo preys. predators. Na nĩ kũrĩ preys. Third years. Rĩu praise nĩ ya ta tũtehũra mĩaka ĩno rĩ, o ũndũ ũmwe gĩtwĩraga kũu njenga atuonia nĩ kũkũ kũrathũkirio. Ĩĩ. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wĩho, ũcio wa predators na preys wĩho. And of Kana nĩ course, phase ya mũtũrĩre thĩinĩ wa university. No, ona in fact harĩ mbia ciaumaga cietagwo cia freshers night na irutagwo no administration, ũgakĩrwo nĩ ta rĩrĩ ta house warming, ũngĩthamĩra nyũmba njerũ rĩ, ũgeka Hĩndĩ ĩyo ũgeka house warming. First years ici nĩ ciĩkĩtwo Na woya kĩrĩa ciĩtagwo orientation. Nĩ mekĩtwo orientation haha Taifa Hall, haha main campus Kĩndũ University ta ya Nairobi, thikũ just for cigana ũna. example. Ĩĩ, magekwo, magakĩrwo na makerwo nginya openly, magakĩrwo ũmenye gũkũ kwĩna thũ, ũmenye okorwo wĩ mũirĩtu, aya matithekagia airĩtu, kwĩna arũme matathekagia, ũgakĩrwo maũndũ macio mothe. Then administration ĩgakĩmũthondekera freshers night, mũgakĩreherwo nginya musician akamũinĩra, mũgakena, mũkaigua nĩ mwaingĩra Hĩndĩ ĩyo imũndũ ici You have been predators ushered. nĩ igũka. Ciĩkuo njũru mũno na Rĩu nĩ igũthiĩ kuona Ĩĩ, na rĩu icio igua ciĩtwo the career. new queens. Ĩĩ, rĩu na gũkarwo mũno, kũrĩ andũ matukũranaga nginya haro ya mwĩrĩ makĩrũĩra Makĩũra karĩa nĩ gakwa. Freshers night, freshers aya. No nĩgetha andũ arĩa maratwĩrorera matikone ta matikaigue ũru na mone ta tũramarumia mũno rĩ, nĩ ngwenda twambe tũiguithanĩrie ũndũ ũmwe atĩ it is only 10% ya arutwo thĩinĩ wa university makosaga maũndũ maya ũrona. In fact, ngũmakie mũno tondũ nĩ wahũrĩire ũkĩnjũria mũgomo ũcio ndĩraigua wĩkuo na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Arutwo 90% matiũĩ kũrathiĩ atĩa. Matimenyaga. Merumu ciao Monagĩra news-inĩ. maikarĩte aya marona news aya ĩ nĩ kumirwo nja, tondũ mĩkora ĩno ĩretwo career students ĩno ĩtarĩkagia. Niĩ ndaingĩra 2010 university ndatũnganire na kĩmwe na ndigũkĩgweta ndigakorwo kĩnjohetie na haha. Gĩkĩnjĩra, "We fresher, kuja hapa." Ndarĩ na 2,000 haha, gĩgaciruta o ũguo gĩtegwĩtigĩra, gĩgĩcomora ukona ingine, gĩgĩbora ũguo, gĩkĩruta wallet, gĩkĩruta mbeca iria ciothe ndarĩ nacio, "Songa, next." Ũguo kĩarĩ gĩa stroke 98 na hĩndĩ ĩyo twĩ 2010, niĩ ndĩ stroke 2010. Atĩ atĩa? Nĩ ndaingĩra, ũyũ arĩ wa 12 years. stroke 98. Tũragaiyaga. Atũrĩte kũu university ĩkamũhe nginya kĩndũ gĩgwĩtwo certificate, athiĩ a graduate, agathiĩ agacoka tondũ he kĩndũ onaga gũkũ atonaga na kũu nja. Those career students, na twambe tuwe concept ya mũrutwo ta ũyũ kũragometwo, tondũ nĩndĩragĩtuĩririe wega na ndĩrerwo ararĩ mũingate, na wona arĩkia kũingatwo rĩ, agacoka university. Acoka university agakora atĩrĩrĩ, watho wa 2016 nĩ mũrutithie wĩra, gũkerwo rĩu rĩ, tondũ arĩ congressman na nĩ agĩthurĩtwo nĩkĩ nĩ arutwo, system ya SONU nĩ yacenjio, rĩu nĩ delegates nĩo marathura kĩ mũtongoria wao. We arenda rĩu gũcokia system ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ ho, na ndirakiuga atĩ kĩu nĩkĩo kĩragĩtũmire akĩũragwo, mũndũ ndakangue ũru. Arenda gũcokia system ĩrĩa yarĩ ho ya chaotic ya Babu Owino, ya gũka kuoya goons na kura ciĩ nyandĩke, ũkarumia arutwo marutĩtie na hamwe ũkĩmarutaga nja, kura ikanĩrĩrwo, ũgatuĩka chairman. Ũguo nĩguo kwarĩ. Kũrĩ o marenda gũthiĩ na mbere na gũikara atĩa Na gũikara. No uga watho nĩ wacenjirie. Watho nĩ mũcenjie, no reke ngĩkwĩre kaũndũ kangĩ. University imwe cirarĩra nginya ndagĩka ĩno, na no nginya andũ makamenyaga Professor Magoha maũndũ marĩa atigire ka University ya Nairobi, na no ndirikana wega tondũ maũndũ mamwe ekire agĩteithio nĩ mũndũ gwĩtwo Zack Kinuthia. University ya Nairobi kwagomagwo tene, kwagomwo ũguo, na ndĩrauga ũguo andũ a Moi mathikĩrĩrie na andũ a JKUAT mathikĩrĩrie. Kwagomwo rĩ, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo collective responsibility, atĩ damage ĩrĩa yothe yahanĩka, hathara ĩrĩa yothe yahanĩka, yekĩragwo poto-inĩ ya ciana. Mũndũ ũgũthiĩte mũgomo Na ũtegũthiĩte. Ũtegũthiĩte Wa campus. Hathara nĩ ya ngiri 10 ĩyo ya University ya Nairobi, ona kwagomagwo ciothe ikahingwo. Atata. Ikahingwo. Tauta University ya Nairobi na campus. Yagomwo main campus iria cio Kwĩna Parklands. Main nĩ mũgwanja. Parklands, Kabete cierĩ, Kabete Lower na Upper, Kikuyu gũtikĩrĩ na main, Chiromo, icio ciothe ikahingwo. Kwerwo hathara nĩ ya mirioni 30, yatarwo wega yonekana mirioni 30 rĩ, harĩ o mandũ harĩa kanjũ-inĩ megũthiĩ mauge nĩ igana. Oh. Macoke mahũre magayanie ũguo arutwo. Ta rĩu ithuĩ tũkiuma twarĩ community ya 55 Kanjũ nĩ Senate. 55,000. University Council. University Council magathiĩ magaikara makauga nĩ 30, ĩkĩra igana, magayanie, ĩkĩrĩra o mũndũ poto-inĩ. Rĩu ũyũ ũgĩcoka rĩ, nĩ wekĩrĩrwo ngiri ingĩ 10 na harĩa andũ mathondeka kĩ. Mũrangi. My brother araikarire nja, araikarire University ya Moi mĩaka 5, na reason ĩmwe ĩrarĩ nĩ maraingatĩtwo tondũ nĩ kwagometwo, na magĩcoka nĩ macokaga na mbeca extra. Rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ, "Solomon, rĩu nĩkĩ andũ aya?" Na niĩ nginya ndĩ mũtongoria wa CU gũkũ, tũgeretie ona gũthiĩ kũmera ithuĩ tũtirĩ na handũ tũrahutania na mũgomo ũyũ, matirenda gũtũigua, nĩ tondũ university imwe nĩ irathondeka mbeca kũgerera mĩgomo. Koguo chaos. In fact, he mbeca ciĩtagwo TMF, Tension Management Fund. Harĩ mũndũ thĩinĩ wa kanjũ ũkũhũrĩra mũrutwo amwĩre, "Wewe ni nini? Simtengeneze maneno hapo, muanze fujo kidogo hapo, tutapatia." Ciakoragwo ta irĩ cigana ũguo? Nĩ ikuma, nĩ mbeca nĩ ikuma. He mũrangi. Nĩ mũrangi ũkuma mwega, na rĩu mũrangi ũcio ũgĩkinya kũrĩa kũrĩ aya maretwo career students, ũgĩkinya kũrĩa rĩ, wambĩte kũrengerwo harĩa main thitima-inĩ. Koguo imũndũ ici tũciĩte imũndũ ici. Harĩa andũ arĩa macigaga kũu. Cigagwo kũu nĩ Harĩa administration. Andũ macigaga kũu na harĩa andũ marĩagĩra. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, gwakinya nĩ kũrenda students matuĩke managed, harĩ kamũcemanio gekwenda getanwo, harĩ student leaders mekwenda marĩrio nĩgetha mathi mahorerie students. Arutwo. Harĩ o kabajeti kariuma. Na number 3 wa mũico, ngwĩre ũndũ ũngĩ ũrahe ciana wagagu biũ. These people are in business. Harĩ my friend ũmanejaga real estate, nyũmba harĩa Juja. University ya JKUAT ĩna capacity ya ciana ngiri 35. Ĩiki. 35,000 acio nĩo mangĩoya makorwo rĩu me to capacity, but arĩa mangĩ accommodate nĩ less than 5000. Rĩu rĩ, magĩkaga atĩrĩrĩ, o hau next handũ ha university ĩprocure mũgũnda, ĩgũre na yake hostels rĩ, o aya marĩ kanjũ-inĩ rĩ, makaga hostels hau nja. Maka rĩ nyũmba cia gũkomborithia rĩ, magakomborithia. There is a ready market. Rĩu mwanake ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Ngaroia, tondũ nĩ amanejaga nyũmba icio rĩ, anjĩraga on average nyũmba ĩmwe ya mũrutwo nĩ ngiri 10 na ici Igĩrĩ. Ngiri 12. Mweri. Ndĩrenda wone thĩna ũrĩa ciana icio iragerera. Na nyũmba mũtingĩhinga atĩ ũkue indo ũgĩthiĩ nacio Kasipul, Kabondo, nĩgetha ũgacoka nacio. Koguo mwahinga mĩeri 3, nyũmba ĩyo no ũrĩkaga atĩa? No ũrĩrĩha. Ndĩreka mathabu, ndĩrona mwana ũcio rĩ, mwaka ũmwe ekũrĩha ciringi ngiri 144. Na ndĩmeraga gũkũ kwĩ university ĩmwe Kenya ĩno, makarega kũnjĩtĩkia, ĩtagwo ya Nairobi. Ithuĩ tondũ mũndũ wothe kwanja regular ũtarĩ wa parallel yarĩ compulsory kũheo kĩ? Accommodation. Accommodation. Mwaka ũmwe, one year, ndarĩhaga ciringi 4500. Hũra maita na mĩaka 4. Ona itingĩkinya kĩbao. Ndatigĩire University ya Nairobi ciringi 18,000 as accommodation. He mwana ũngĩ ũrarĩha ngiri 144 mwaka ũmwe. Na tauga university ici ihingwo imwe ona itirĩ na bata rĩ, ihingwo na ihingwo completely. Ciĩkĩrwo kuburi. Ciĩkĩrwo kuburi. Na ndĩrakena he headline ĩrokĩte na Magoha akauga nĩ egũcihinga rĩ, nĩ ihingwo, tondũ nyamũ ici nĩ gũthondeka mbeca. Ta njĩra, mũciari agĩko 144,000, ũcoke ũmwĩkĩrĩre school fees mwaka ũmwe, mũciari ũcio arathiĩ kũringa ngiri magana maya. Niĩ university kuma first year nginya kũrĩkia ndiakinyirie 200,000, ndiakinyirie. He mũciari ũrathiĩ ũrarĩha ciri ũrathiĩ to up to almost 600,000, akahana rĩu tarĩ parallel, tondũ mwana ũyũ rĩu ũramũrĩhĩra accommodation 12,000. These guys are in business. Agacoka matingĩlayas na thirikari ĩrĩa ĩ hau, moe county commissioner, moe commander wa borithi, marie nake hakwo police station hau, nigetha ciana ici ikiuma university igicoka kũingĩra gũkũ hostels na ikiuma rĩ ikagitĩrwo. Rĩu irathiĩ koragwo. He kairĩtu ga kĩbĩbĩri kerĩa koragwo kũndũ gwĩtagwo Mwangaza ka mĩaka 18. Kairĩtu ngwĩciria gatiakinyĩtie ona kiro 40, nĩ kanini biũ. Gaka gatingĩgũtha nginya rwagĩ korage. Koragĩirwo kĩ? Tondũ gathiĩ gũtunywo gĩbeti karega. Karega nakĩ? Kahũrwo kĩbindo. University nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yaruta statement ya kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mũrutwo arĩ witũ na nĩ tuoire responsibility tondũ nĩ twekĩte atĩa. So kũrĩ ona andũ thĩinĩ wa kanjũ cia university marathondeka mbeca kũgerera mĩgomo ĩrĩkũ? Amba ũrũgamĩre hau. Atĩrĩrĩ, no nginya atĩ tũrĩ face elephant ya kuga, well, ona ũkĩendagwo gĩthomo ta rĩu twĩna TVETs ciĩkuo, technical colleges ciĩkuo, to nginya o mũndũ wothe athiĩ thĩinĩ wa university angĩkorwo course. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe deputy president, minister wa education akiuga course imwe itirĩ bata thĩinĩ wa bũrũri, angĩkorwo bũrũri ũraria ũhoro wa Vision 2030, knowledge economy, kũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ, andũ mathomithio maroretio nako. Margaret, ũhoro wa accommodation, atĩ ti ũhoro mwana nĩ oke athome, no kũrĩa arĩkoma no kwĩna mang'aurũ mangĩ nao. It's not our business. They are in business. Ũgakona nĩ hota uga atĩ onakorwo ũkĩrĩ thĩinĩ wa university kwĩna hĩndĩ irepraidaga gũkũ atĩ nĩ atĩ nyũmba iria cia goro mũno Nairobi nĩ ciao. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, maraga kũ develop na ndiaria ũhoro wa private, tondũ ĩyo nĩ biacara ya mũndũ, nĩ ũhoro wa public universities, atĩ mbeca iria marona magacĩrithie structures, infrastructure iria ciagĩrĩire mũno cia software, no ti maũndũ physical. No ũgakora atĩ it's university stroke a realtor, is a real estate company. Nĩ atĩa gũgũkorwo atĩ ciana ici tũramenya kũrĩa irakoma? Tondũ nĩ ngũririkana ona andũ arĩa mathomaga kahinda kau kanene, wokaga ũkaihũria haha nĩho ndĩrenda gũkoma, na ona nĩ ũngĩaugire ndũgũkoma hau na ũheo ũngĩheana ihoto iria ciagĩrĩire kũndũ kũu thĩinĩ wa university. Kwĩna andũ metagwo director wa student, director wa SOA, Student Welfare Association. Student affairs, na agakorwo arĩ mũrutani wa ciana oro ici ũhoro wĩgiĩ counseling marĩ o kuo, kwĩna wangoto marĩ o kuo. Ndeto ici iraga kũrutithania wĩra nĩkĩ? Ah, reke tũcoke rĩu, tũra compare 2020 na university iria ciarĩ ho in the 80s na early 90s. Na early 90s rĩ na 80s rĩ, nĩho mathiaga, wĩiguaga mathiaga okorwo nĩ ta University of Nairobi, nĩkuo marĩaga na hũma na kahiũ. Ĩ, professor aranjĩraga Magoma nĩ kũheo ngũkũ mũno. Mahũragĩrwo nginya nguo. Maragia ũhoro wa dialogue, cabaci yaga makagoma. One, twambe realize atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, transition ya kuma secondary school mathiaga high school, koguo arĩa marĩ madropagĩrwo form 4 rĩ, nĩo mathiaga gwĩka certificate courses, na kwarĩ na provision ya those, na rĩu nĩho TVET cirokĩra. Nĩ harĩ na provision ya atĩrĩrĩ, wona Gũthiĩ waga tertiary college. Wana waga gũthiĩ A level, wĩ handũ kũbitin ĩrĩngĩ, arĩa mekaga nurses mageka lower levels cia nurses na clinical kĩ medicine. Na matioraga. Haya, ũrĩa wathiĩ A level rĩ, nayo yarĩ another sieving point, yarĩ gĩcungi kĩngĩ atĩ ũrĩa ũkwaga kũnyita marks cia gũthiĩ university nĩo mathiaga diploma colleges, mathi mageka clinical medicine, mathi mageka pharmacy, na mathi mageka engineering, teaching but at diploma level. At diploma level, na mageka teaching na matioragĩra, na marĩkia diploma rĩ, mageka higher diploma na nĩ maabsorbagwo. Koguo yathiaga ĩreducĩte Systematic. Population ya ciana iria ka end up gũthiĩ university. Rĩu ũmũthĩ rĩ, arĩa tũrerirwo last year nĩ magoha maranyitire C plus and above rĩ, othe marathiĩ universities. Magathiĩ Magathiĩ universities. Haya, Ta rĩu society rĩ ĩkoragwo na very low opinion ya mwana ũrethiĩ gwĩka certificate na mwana ũrathiĩ gwĩka diploma. Ũmũthĩ onagwo tarĩ kũgwa agwĩte mwana wa C plain, onagwo tarĩ kũgwa agwĩte. Arĩa angĩ nĩmarahĩtũkire, Arĩa we angĩ nĩwagwa. Nĩmarahĩtũkire, tondũ wokorwo ndũnathiĩ university, we nĩ kũgwa ũrekire atĩa, ũragũire. Koguo na nĩkĩo wonaga ona aciari mangĩrirwo marute mbeca cia kũhaka na kũgũra igeranio rĩ, they will do anything nĩgetha mwana waku agatuĩka nĩ eka atĩa, nĩ ahĩtũka. Koguo rĩu right now universities iria ciĩkuo ũmũthĩ rĩ, they don't have control ya ciana iria mangĩoya, tondũ naguo no tũkorirwo in a very big crisis. Gũkorwo kwĩna ciana nyingĩ ihĩtũkĩte twa peg accommodation na itanda, gũgũkorwo na a very big crisis ya rĩrĩ, ciana icio ingĩ rĩ cigũthiĩ kũ? University ciagaga gwaka hostels nĩkĩ? Haya, reke tũcoke o hau hĩndĩ ĩyo. That time rĩ, university nĩ thirikari nĩ yaheanaga grants. Haya, ũrore rĩu nĩ hĩndĩ grants cirahana ta iracoka nginya high school. Rĩrĩa tũranjia kuga ũhoro wa free primary na free secondary na kĩrĩ, nĩ kũrarĩ na phase thirikari ĩtaraheanaga grants. Atĩ Na hau university nĩho rĩ, self-sustaining. It is self-sustaining. Na hau nĩho parallel program ciekĩrĩirwo mũno, tondũ it was the income generating arm ya university. No maraheo na rĩu. Haya, rĩu grants iria ciĩkuo right now rĩ, nĩwona population ya student nĩ ĩrareducire kuma Matiang'i 141. Nairobi irakĩreceive o 20 million even this year. Haya, Ici no, let me tell you. Haya, nona ni in population nĩ ĩrareducire, tondũ twĩna students anini arĩa marahĩtũka vis-a-vis arĩa makĩrĩ a Mahĩtũka maheni tene. Arĩa mararĩ ho mĩaka ĩyo. Haya, staff establishment rĩ ndĩna reduce. O ũrĩa university ya operataga ĩna ciana 35,000 hĩndĩ ĩyo makoragwo kuo rĩ, na rĩu mareducĩte student enrollment rĩ, mena ciana 15,000 rĩ, the staff establishment is the same. No- Koguo mbeca icio nyingĩ Hĩndĩ ĩno ciroka grant. KU Reke mbeca ndĩkie. nyamũ irakũraga ta kĩrĩa rĩ, Reke nyũmba ndĩkie. irakũraga ta mbembe. Reke Rekei twambe ngũrĩkĩrie. tũikĩrie, rekei twambe tũikĩrie oro hanini, nderwo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya onjoria na rĩngĩ kĩoneka nyamũ nĩguo tũikare gũkũ tũkĩone tũmaguta twa gũkĩhaka. Tũikĩrie he mũthuri wĩtagwo Wambũgũ, tũmwĩtaga Wambũgũ wa Kĩbakĩ, kũrĩa mwena wa Othaya, anjĩra tabarĩra njega mũno tũthiĩ na mbere na kuona, na mũno kũrĩ aciari na mũno kũrĩ andũ arĩa othe marakĩrĩ na bata na gĩthomo gitũ kĩa bũrũri witũ wa Kenya. Njenga. We. Mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. He SMS iraingĩra na andũ makorania atĩrĩrĩ, ka tũtangĩcokia NYS atĩ mũndũ wothe ũraingĩra thĩinĩ wa university bũrũri ũyũ ndakaingĩre atarĩ araingĩra, ndakaingĩre, ndakoywo atarĩ arathiĩ NYS. Tũtiguaga andũ arĩa marĩ NYS mena maũndũ ta macio. Nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti ũhoro ũcio ũkĩeherio. Hihi no tũgũkorwo tũkĩũrania kau no kaũndũ kega, na nĩ ndĩrona andũ angĩ magĩtwandĩkĩra kuma mathukuru matiganĩte. Nĩ tũgũcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Reke twĩkĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ coho.